Na hingo yo ri mutumia wakwa ni muritu haria mutumia wakwa thia gwiteithia ri niko karathii kuoya mathugumo anja kainage uguo gatumia karire mbaki gakirire muturire wako riu kenda kurire muturire wa mwana wakwa uri okuitwo ni nda ngira mwathani angikorwo ndungataga Ngai uria wi muoyo we mutumia uyu ndakuhura na utumumu na ndatuma riu uhangi thiini wa ritwa ria Jesu niguo mutumia akihangi na nikio njukire ha nigetha tuhote kumenya uria ungihota kubanga mahoya maku tondu oithe hekire ubatarite gukorwo ukihoera na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri muregaga kuheo ni tondu mutiui kuhoya koguo ndera tumenye atiriri niki gitumaga tumis kiria turahoya ehi tuhoyaga uria gutagirire ehi ungihota kubanga mahoya maku uri ndungihota kumis kiria urahoera first watches ri ni akuma thinasara nginya thaa 3 cia utuku thinasara nginya thaa 3 cia utuku thinasara cia hwaini cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku ino mahoya maria wagu ni kuhoya hingo no SYMO ti mahoya ma gukuma ngoma watches yu ngia keriri ni kuma thaa 3 nginya thaa 6 cia utuku iyo ni kwira Ngai mwathani ni ngwenda ugitire mwathani ni ngwenda kuohera andu aria muthamaki manjoheiri ihoya rioheri ringi mwathani ndatinda ndakarite na andu ringi he mundu hiteirie ringi he mundu ona unumire mwathani ni ngwenda kumuohera he njamba ingi irahonokire iranjiraga ati o hingo utuku mathiaga thaa 6 makamenya makamba guka muthenya makaigua wina ng'ombe urendia makaigua thogora waku niguo magakuhe mbeca nini muno okwo ni 1,000 magakuhe ng'ombe yo 40,000 niguo tondu mamenya ndungiendia ithi matiamenya kwina ng'ombe thaa 6 cio tuko cia kinyari magathie makahiuhia mai na thamosi make magekira ng'ombe kanuga Mithari ya thakere ti thari ya guthaka ni thari ya kwarahuka kugira Arogi bu inyu Arogi ndatangatha gukua kwanyu angikwa mutikuhonoka Arogi aria mukorogaga ciana ciakwa ndamunyita na mwaki wa Ngai riu ndatangatha mukue ni ndoraga maroho maria megubangitwo thiini wa itura magutuma anake manyue njohi magutuma ciana citu ituike ngi magutuma ciana citu ituike lesbian magutuma ciana citu igacine thukuru maroho macio Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni SYMO Creative Institute na hapa SYMO tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in SYMO, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Kithu. I'm new to SYMO here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Mm-hmm. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. SYMO is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about SYMO? It's a nice place. Why did you join SYMO?
I can't remember, but How was the journey? it was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot. Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes, Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SYMO. It's fun being in What have you SYMO. learned? Many things. Good. Yeah, just come to SYMO and see yourself. You've learned, eh? Yeah, What are you studying? videography and photography. As in film, Othe. Eh? So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SYMO. I love everything that happens in SYMO. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah, tell us something. welcome to SYMO. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SYMO? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SYMO. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenyeneza, Unasoma nini hapa? mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata kisikia video kuna surprise nitawaambia usiku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SYMO mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SYMO ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki bedhe. No, aliza swali. Sema something. Watu wakam SYMO. SYMO Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni Utuku SYMO. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you going? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Keara. I'm also
Oh, I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SYMO Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SYMO Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema at SYMO mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SYMO. Studying media production, and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SYMO. SYMO is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SYMO? Wewe ukikuja tu SYMO, huku maploti ziko, ukikuja tu Naza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti. Unaweza pata kuna maji ndani, luzi ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SYMO ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SYMO na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here. Come to SYMO, Ziko Kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join SYMO Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Hello guys, how are you doing? Me, I'm good. Jithawa SYMO K, karibuni sana ndamu nyitogeni muthenya wa muthi thiini wa tafarire no itu at SYMO K official. Na gakena muno ni undu wanyu, na muthenya wa muthi twina ndungata ya Ngai nana than Pastor Sam Mwaura, na ne nyonete ni mukoretwo mukimuria muno Pastor Sam ndio kana ithomaga comments imwe ni thomaga ni nyonete andu makiuria Pastor Sam athire ku kuciru turagithania ciarera-ini ni muriithi wa mburi ciake tungigioka no muthinje imwe haya tiguo wega ma mutingiregwo. Okay. Thank you. Karibu sana Pastor Sam. Asante sana. Tutiregaine. Eguo. Ngoro turi na mihango ya haha na haria. Niguo. Ati mihango miuru. I know. Ni mihango miega. Ya gwetha uthamaki wa Ngai. Niguo. Na tondu ithuĩ tũrĩ wĩra. Niguo. Hamwe na Kristo. Very true. Ngithoma thĩinĩ ibuku rĩa Mathayo 21 hau ĩmwe. Uthamaki wa Ngai ũringithanĩtio na mũndũ aumagarire agithie mugunda agietha andu na nigetha andu maingire wira. Koguo ngikoretwo wira-inĩ wa Ngai na Ngai akĩrĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Amen. Na Jesu nĩ mwathani na mũhonokio wa muoyo ũyũ na ũrĩa ũngĩ ũgũka. Amen. Thank you muno. Ndakena muno gukorwo nawe guku muthenya wa umuthi nigetha tugithikiririe ria Ngai arauga kana roho mutheru arauga niguo thiini wa tafarire no itu tumitaga gutaukwo ni maundu ma kiroho niguo. So we karibu sana. Asante sana. Mbere twambĩrĩrie kwenda tũhoe nigetha tũhote kwambĩrĩria. Nĩ twagũtĩa we mwene muoyo, we mwathani utumaga gũtũrwo, we utumaga gũkuo, we ũrehaga nduma na ũgacoka ũkarehe ũtheri, we ũrehaga mbura na riũa, we ũrehaga huho, we ũrehaga kĩbii na ũkarehe thatũ. Nĩ twatĩa ũnene waku. Thengiũ Ngai mũthamaki nĩ tondũ wa kanya gaka watũhe ga gũka mĩtambo-inĩ na kwarĩria andũ aku. Tũtikwenda mwathani gwĩtongoria
indi ni tukwenda roho waku mutheru atutongorie maundu maria mothe tukwaria handu haha reke twarie maundu maria maumanite na kuriwe indi maundu maria mataumanite na kuriwe mamwiro wa ngoro na meciria maitu ni twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu roho mutheru wa Ngai tutongorie ni twanyita migwate maroho maria mothe marahukaga makagiria andu maigue kiugo giaku maria mothe marehaga confusion indi roho waku mutheru niwe twahe kanya gaka na nigetha thamake handu haha na thamakira mioyo itu thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe uratwirorera na aria meguthii na mbere na gutwirorera ni twamaneana moko-ini maku aria marahitukira maruo mwathani meherie maruo macio aria mohetwo ni maundu na iundu muthamaki etikira kumohora ni tondu wa uhoci wa ritwa riaku ni twagutia Ngai ni twakwambararia twarana hamwe na ithui wega-ini waku na wa muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen thank you muno riu ni twahingũrĩrwo niguo riu no tũgĩthiĩ na mbere very true oho mutheru wa Ngai nĩ etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ niguo niĩ ndĩrenda twarie igũrũ rĩgiĩ mahoya na kwĩhũga ndikana tũgũciĩta watches 4 watches mahoya na gũcũthĩrĩria nĩguo kwĩhũga no ngĩhota kũhoya mahoya maya niguo gũtirĩ hĩndĩ ũkamiss mahoya maku ungihota kuhoya mahoya maya kũbanga mahoya ũũ gũtirĩ hĩndĩ ũkahota kũmiss kĩrĩa ũrahoera na nĩkĩo njũkire haha nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa ũngĩhota kũbanga mahoya maku tondũ oithe he kĩrĩa ũbatarĩte gũkorwo ũkĩhoera na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ mũregaga kũheo nĩ tondũ mũtiũĩ kũhoya koguo ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũmiss kiria turahoya ehi tuhoyaga uria gutagiriire ehi ungihota gubanga mahoya maku uri ndungihota kumiss kiria urahoera no nginya twambe tucũthĩrĩrie atĩrĩrĩ muthenya ni wa mathaa 24 muthenya ni wa mathaa 24 no nginya ubange mahoya maku mathaa macio tondu rĩngĩ nĩ gũkora he kĩrĩa ũbatarĩte kũhoera na tikio ũrahoera rĩngĩ kĩrĩa ũbatarĩte kũhoera thaa 9 cia ũtukũ tikio ũrahoera rĩngĩ thaa 9 rĩ wambaragia Ngai na thaa 9 rĩ ticio ũbatarĩte gũkorwo ũkĩhoya na nĩguo ndĩrenda tũcũthĩrĩrie haha tũrore watches ici 4 na watches ĩmwe rĩ nĩ ya mathaa 3 koguo rĩ nĩkĩo tũraciĩta watches 4 tondũ ĩmwe ĩrakua mathaa 3 first watches rĩ nĩ ya kuma thinacara nginya thaa 3 cia ũtukũ thinacara nginya thaa 3 cia ũtukũ thinacara cia hwaĩ-inĩ cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ ino mahoya maria waku ni kuhoya hingo no SYMO ti mahoya ma gukuma ngoma ni mahoya tu ma kwambararia Ngai kwira mwathani ni wagiriire kwira mwathani we wi munene kuma thinacara nginya thaa 3 cia ũtukũ maya ni mahoya tu ma gucokeria Ngai ngatho na kumura mwathani ni wagiriire kumwambararia na nigetha kumanagia na hau ri uhote gukorwo ugitherithia anga yaku tondu hindi ria turahoya uguo ri ni ubumba tukoragwo tugicina nigetha kiria giothe kingi attack mahoya ri kumanagia hau kiehere koguo kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ mwĩrore witũ na SYMO ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhoera kĩndũ kĩngĩ mau nĩ mathaa tu ma kwambararia Ngai kwĩra Ngai nĩ thengio kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire na kuma thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 6 rĩu cia kĩroko kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhoera nĩ ihoya rĩa protection na ihoya rĩa wohanĩri kwĩra Ngai rĩu ngitĩra rĩu kwĩra Ngai rĩu nĩ ngwenda kuohera ona andũ arĩa mũthamaki mahĩtĩirie nĩ ngwenda kũrekera mũndũ wothe mwathani tũtarĩ twĩ muku nake kwĩra Ngai akũgitĩre rĩu mahoya macio na no nginya ũbange mahoya maku ũguo na no nginya ũngĩhota gũbanga mahoya maku ũguo ndũngĩmiss kĩrĩa ũrahoera rĩu ndĩrenda tũcũthĩrĩrie watches ya kerĩ na nĩyo ndĩrenda twĩrute nayo pole ya gatatũ ũngĩthoma thinacara ya kuma thinacara thaa 3 nĩ go praise na gũcina ubumba yani kwĩra mothe ti gũcina ubumba ũguo nĩ kuga atĩ mahoya maitũ rĩ rĩu marute mũnungo mwega kana mũtararĩko mwega mangĩkinyĩra Ngai koguo kumanagia na hau rĩ nĩ ta kuga atĩrĩ nĩkĩo kĩhingũro nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mahoya na kumanagia na hau rĩ ambĩrĩrie kwĩra Ngai mwathani nĩ wagĩrĩire we rĩtwa rĩaku nĩ inene mwathani thengio nĩ tondũ yani mahoya tondu rĩa twahoya mahoya ri marutaga munungo mwega SYMO reke onyambĩrĩrie tu neno Psalms 141 Psalms 141 Psalms 141 ri kwambĩrĩria hau ĩmwe ri nĩ ngũthoma ĩraiga atĩrĩrĩ we Jehova niwe ndĩrakaĩra
yo oke kuri nie igua mugambo wakwa ngigukaira ihoya riakwa ri riro bata mbere yaku ta mutarariko wa ufumba na kwambararia moko makwa ri kurotuika igongona ria hoine ni ihoya Daudi ahoyaga na riko toiga ni ihoya ria mbere ni ihoya ria 6 okera mwathani igwe ihoya riakwa na ihoya riria mwathani nguhoya ri rirotuika munungo mwega kana mutarariko mwega rero gukinyira ri mutarariko mwega yani takuwa atiri ni ihoya ria gutherithia anga tondu SYMO ndungihota guthii kuhoya na mwirori witu guo ringi utetherithitie ringi anga yaku ri etari theru tondu ihoya ri no nginya ri he mutarariko mwega na tugaga ihoya riothe no nginya uri nyitithani na witikio ihoya riothe urahoya no nginya uri nyitithani na witikio koguo no nginya ihoya riu ni ria ku praise ira mwathani itikira ihoya riakwa mwathani itikira undu wothe ngugwika reke muthamaki ndambararia moko makwa matuike igongona na SYMO ne ndioka kwaria haha oro hinya wa moko ithio twagirwo ni kuhoya twambararie moko maitu tondu moko maitu ri ni mari na hinya kiugo kia Ngai kiugite atiriri na ne mukanyita nyoka na moko manyu na kiugo kiugite na ne mukaigirira arwaru moko na ne makahona koguo hindi ciothe twambararie moko maitu na iguru ri twambararagie hinya wa Ngai na ngikorwo we SYMO nduhoyaga wambararitie moko na mwiroreri witu ni wega muno kuhoya wambararitie moko tondu riu ni igongona kwambararia moko maku na iguru guo riu ni igongona ria urutaga mbere ya Ngai na igongona riu ri riraga mutarariko mwega wache ciwe ngi ya keriri ni kuma thaa 3 nginya thaa 6 cia utuku iyo ni kwira Ngai mwathani ni ngwenda ugitire mwathani ni ngwenda kuohera andu aria muthamaki manjoheri ihoya rioheri ringi mwathani ndatinda ndakarite na andu ringi he mundu uhitiirie ringi he mundu ona unumire mwathani ni ngwenda kumuohera tondu okora he kindu kigiragia mahoya maitu maiguo ni kwaga kuhanira na maita maingi kire gitomaga mahoya ma andu a Ngai mahingiririo ni kwaga kuhanira tuthiaga mbere ya Ngai ringi ithue enyewe ri ni turenda mwathani atuohere no ithue enyewe ri tutiohanire he maundu tukoragwo tutitikite na ngikwo he kindu Ngai atangigua SYMO ndangigua mahoya matire no ohaniri no nginya wohere andu acio makuhitiirie no maita maingi na ni njiraga andu haha kuohanira ni itunda ni kindu kiumanagia na ngoro ndirariria andu haha ringi ona he mundu wa gwikire kaundu no nduhotaga kumuohera mahoya maku kumanagia na hingo angikorwo ndukuhota kuhanira SYMO na mwiroreri witu mahoya maku no mahingiririo na kire kigiritie mahoya ma andu ingi maiguo SYMO ni kwaga kuiguana ni kwaga kuhanira ringi ona he mundu wa gwikire kaundu no umuthi uguo nduri wa mohera tareke ngwire kaundu kamuhato githi na mbere nie ndahonoka ni ndari na thina umwe tondu roho mutheru wa Ngai ni anjihurie na njira nene muno no ndari na njira na thina umwe wa self control self control ni kuga atiriri ngiarie na thiomi ri nie ni ndaragia na thiomi cia gathuathua ngaguthaga andu hendi ngauna ngaiti iya ribos oguo riu ni ndendire kurie na ni ndathuraga undu ucio muno ringi na ni ndakoraga ati nginya okone ta thiini wa family tuma kuu tuconokete muno tondu nie mitugo iria ngurute kuu uria nguguwanga kuu uria ngunyita andu kuu ni ndakayagira Ngai ngamuria mwathani niki na roho mutheru wa Ngai akinjira atiriri ni kuri andu utari wohera thiini wa muturo waku nikio kigiritie ukorwo ugie na self control yani ndungihota gu control roho mutheru wa Ngai tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri roho wa munabii ri ni wathikagira munabii niguo koguo roho mutheru wa Ngai ri agirwo ni kunjathikira ndaiga nguruga maceni na njarie na thiomi itekunyita mundu uguo niguo njagirwo ni kuruga maceni no tiga thua no tigutinda ukinyita andu aria angi ukimarutaga njati ni muraika wa check up mau ni maheni gutire muraika wa check up roho mutheru wa Ngai ndangikurehe kanitha-ini na nigetha uigue kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni mai kiugo kia Ngai ni nyundo kiugo kia Ngai ni thabuni kiugo kia Ngai ni kio gitwakaga na ndikona roho mutheru wa Ngai agioka kurehe kanitha nigetha uthondekwo acokeri akuingate arafu kiugo kia Ngai ni kiugete naguo unabii wothe ni uthimwo na kiugo kia Ngai niguo koguo ri angikorwo roho mutheru wa Ngai ri ni mwarimu ri ndoka guthomithio niguo na iko ndenda kwaria maundu maya ma iguru igio kuhanira SYMO gutire kindu ki hinya ta kuhanira niguo na okwehe kindu gitumaga
andu mamenyeke ni makurite kiroho ni kuhanira niguo ungiona mundu tohanagira mundu ucio ni mwana wa kiroho ni mwana ungiona ginya muhunjio tohanagira niguo mundu ucio ri ni mwana wa kiroho no kuria tu arahunjia no mundu ucio ri ni mwana wa kiroho na ndenda kwaria haha na nikio gitumaga mahoya ma andu ingi ona umuthi uguo maratwirorera haha maregete gucoka tondu thiini wao ri matire na kuhanira SYMO ni urathaka niä ndaingatirwo gwitå na ngätharirio nyåmba na ngäikä rio indo ciothe nja na nä kå rä a niä njiarä na arä a manyingata na arä a manjä ka maå ndå macio nä andå a bamä ta njä ra atä rä rä å tarä na ngai rä ndångä hota kå mohera na toro å guo makä njikia njera no roho må theru wa ngai akä nja nä getha å gä na no nginya å mohere ndathire niä ngä mageithia na ngä mera niä nä ndä moheire nä tondå nä ndä renda kå gitä ra kä rä a gä thä inä wakwa na ndirenda mahoya makwa mahingä rä rio tondå å må thä å guo mahoya maingä magä te macokio nä tondå nä kå rä kwaga kuohanä ra imagine SYMO na må rori witå tarora rä a ngai akweheire mehia makue ti kå rä a we warä må ndå mwega we ti kå rä a we ona å ngä ahotire kå rå mbere ya andå å må thä mehia maitå å må thä mangä guorio maundu maria waneka ta makakorwo ni mundu ohanagira ona endwa nguru ni kuoherwo tuhanagira ni tondu ithuiri ni twagirirwo ni twoheirwo na nikio nginya ihoya ria mwathani ri ndiriga atiriri ithe witu ri iguru ritwa ria kuria murwo uthamaki waku uke o uria wendete we twohere mehia maitu o ta uria na ithu tuhagira o ta uria ona ithuiri twahagira aria matwihitie okwehe kindu tuko tukihenania mahoya-ini ni hau tondu reke ngwire reke ngwire tondu nginya mwekanire imwe mutiraraniria o ta uria tuhagira ati mwathani kwenja riu utombagiria na ithu nginya ta ithu akurino ithu aroti riu ihoya ni turi hoyaga maita ta matatu mana nginya ithaa mugwanja ni turi hoyaga ati twohere mehia maitu o toria na ithui tuohagira aria matwihitiirie ta ihoya riu na tondu ni ngwiciria muraika uria ukaga kuoya ihoya riu ri aroraga maheni agia uyu mundu ni ahenia ngai ndingitwara ihoya ria mundu uhenetie ngai uyu muraikarania mutiraraniria angikorwo mathaini ru ndakoragiria ndumworagiria ri ni tondu wa giciko tiu angikorwo muthuri waku hwai ndunamwariria ati tondu ni arokire anyuite angikorwo mutumia waku ndunamwariria tondu ni arathire kwanyu ugacoka ni arathire kwao ugacoka koya moko na iguru ukera mwathani mutiraraniria na mutumia ugacoka ati ukeio Utuku wathi kuhoya ukambiriria ithe witu we uri uri iguru ritwa riaku ni ria muru uthamaki waku uke oria wendete we twohere mehia maitu ona hau niho turi o turi ithuĩ twohagira aria matwihitie na ndugatutware magerio tareke mau mahoya ni ma maheni na SYMO umuthi ngoro nyingi ingihingurwo haha nginya iratwirorera haha ma ngoro nyingi ikuite maundu tareke ngwire ona njererie ahunjia haha na ndi muhunjia SYMO ni ngwenda kwira andu haha ahunjia ingi matwikite ni baraki ni baramu ni kuruma umuthi he mundu utarariria mucirika wake tondu ni athamire kanitha na tareke ngwire ino saitani ndakoragwo na anointing saitani kiria akoragwo na kio ri ni kiheo no saitani ndari anointing saitani ahuthagira anointing nigetha kuruma mituri ya andu aria angi akamenya atiriri SYMO ri ndohanagira niki ngwika nguhuthira SYMO nigetha turia kuite ng'ania nigetha na niĩ ri nduria hinyiriirie ng'ania na nikio ndoka kwaria iguru rigie kuhanira okwehe kindu twagu ni kuhoya kuma thaa 3 nginya thaa 6 cia Utuku hau gutiri kindu kingi ni kwira mwathani twohere mwathani ndeithie kurekera tho icio mwathani nginya andu acio manyingatite gwitu mwathani andu acio matharirie nyumba muthuri ucio mwathani wa ndeire na ciana inya muthuri ucio mwathani wa nyingatire muthuri ucio mwathani wa thire akihikania ndeithie kumwohera niguo inui tareke ngwire umuthe andu ingi nginya atumia ingi maratwirorera haha niguo magite kihiko gia keri ni tondu ni kuri test
maregire kuohanira ni kuri kigeranio maturaga na bitterness ni kuri kigeranio matari mahituka tondu menye na mundu ucio angihinga kihigo gia keri ri aguthio kwirihiria ni guthi kwirihiria auma na ngiri hare na ngi ngi test tareke ngure atire ona ithuĩ ahunjie murona haha inyuĩ ona ithuĩ tutigwo tuikitie raika tuikitie atumia no mwathani ri ni atuteithagia agatuhe utugi ucio tukahota nginya kumuohanira ringi tukona ino ni ngoma tau ukire mundu ringi uratwirorera haha mahitanĩirie 10 ciringi 10 na mena wiki ngima na ndiũ kana nĩ ngoma kwanza aringagĩrĩra tũmaũndũ ta tũu mũno atĩ tondũ rĩu nĩ ũranĩire mũtumia mbeca arahũthĩra 10 atakwĩrĩte no nĩ rĩu ũndũ ũcio ũtuĩka ũndũ mũnene ona na kĩroho kĩu gĩkoma hĩndĩ ciothe ndane mũtumia mbeca no nginya ingĩamwĩkirie mathabu tondũ niĩ ndoĩ mũtumia ndahũthagĩra mbeca wega ndĩmũtegete ũguo ndĩmwĩkirie mathabu ciringi ithano ciĩkũ igĩrĩ ithano ici haha na hingo yo ri ugakoma utekwaria ndungimwariria ni uri ndungiria ona kuma uthi ukanyua cai mukawa na ikomire rahuthirio uru uthi ukahuthira igana mukawa na wale manyuaga njohi ni igana rahuthirio uru ukanywe njohi uthi ukanywe njohi ya ngiri ukiguranagira na ni mutumia waku uthirire tareke ngwire ino ni hende ingatire mutumia wakwa ni undu wa fertilizer eni na hingo ndiekire muhonoku mutumia ndamune fertilizer nake aharukwo ni ngoma hingo tutiekire honoku akahande waru nayo nake mutumia handu ha kuhanda waru na fertilizer ri ahanda utari au riu nani ri ngoma ri njuga ni ngoma ya njaririe tondu ti ngai tuga kuhurithania ngoma ikinjaririe kinjira thiumburie ucio waru ndona hando na fertilizer Githie kumburia raidi ya mbere raidi thumu uhanditwo na thumu ibutiba raidi ya gatatu ingi mbumburia wothe ngimukora fertilizer iku ngimuingata ngihuthira mbeca nyingi yani ndenda kuga atiriri kwaga tu kumuohera na kwe kindu caitani atumaga tukorwo na kio magiro-ini SYMO ni kwaga kuhanira na okwehe kindu mahoya ma andu ingi makoretwo marigiriirio SYMO ri ni kwaga kuhanira na niko toige kuma thaa thita kuma thaa ithatu nginya thaa thita cia utuku mau mahoya wagu ni mahoya ma urekeri tondu ringi he mundu ona customer uthire na stage yaku kana ando kwaja ithio ndo biashara andu a biashara matinda makirumana ona konde gukuruma uigue mero hoci wa marakara na marumanaga muno na ngoro na angi makarumana muno nginya urora andu amwe nginya no nginya ringi ni kindu wathi ni wona no warega kugura kaigwa no iki ucio thina kou ni giaki ukororaga ngaki ona ni ndagurite to kirathi he no urakare SYMO hindi ndagurite tubirika tu twari twa ngirathi riu tugakona gacungi haria thiini ndagurite kamukunji kwa hindi ngioka ngitwara haria madare area 4 customer itiragura iroka igatuhingurania ikona igoka igandiganirio guo wira wakore wari munene muno ri ni wa gutukunika nginya ngiandika hau uguo ngiandika atire birika sio maua hii ni birika sio maua ndenda kuga ati ni kurakara tondu okwe kindu caitani tunyitaga nakio ni roho akurakara na turakara ri tukaga kuhanira SYMO no Biblia netikiritie kurakara no warakara ri marakara mau ri matikae gutuma wihie no urakare no marakara mau ri matikae gutuma wihie no andu ingi tugwaga magiro-ini mau ona okoro Biblia ni twitikiretie kurakara ri ugakora atiri marakara mau ri ni matuma wihie merekera mau ri ni matuma warie uru merekera mau ri ni matuma nginya urumane no marakara Biblia ni twitikiretie ne gutire mundu utarakaraga riu kindu kia batari ni kuhanira undu ucio ngiri ni protection kwira mwathani riu gitira kuma thaa icio gitira ciana ciakwa mwathani gitira mahiu makwa gitira migunda yakwa gitira muturire wakwa icio nicio maundu maria wagu ni kuhoya wohaniri na protection riu ndenda tuingire haha
Nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Thaburi 91 Thaburi 91 kwambĩrĩria hau ĩmwe Thaburi 91 kwambĩrĩria hau ĩmwe ĩraiga atĩrĩrĩ Thaburi 91 kwambĩrĩria ĩmwe ĩraiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩhurũkaga kĩruru-inĩ kĩa mwene hinya wothe mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo yakwe kauga atĩrĩrĩ version ĩngĩ ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kia mwene hinya koguo nĩ wega mũno ũkarũgama na basi ĩno ũkera mwathani atĩrĩ nĩ ngwenda mwathani ũhithe tareke ngwĩre SYMO na nĩ ngwĩra mũrori witũ haha nĩguo nĩ maita maingĩ ithuĩ tũtiĩkaga mĩbango kana tũtiĩkaga mathabu marĩa Saitani akoragwo agĩtwetha nĩguo Saitani ũmenye kĩndũ kĩa mbere ndakomaga hĩndĩ ciothe akoragwo agĩtindĩka ndama yake o amĩkinyie kingi nĩgetha ĩrĩe mũtũrĩre waku na angĩkũhe kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ kũhoya mathaa maya nĩ kwĩra mwathani nĩ tũrabatara ũgitĩri waku mwathani gitĩra ciana citũ mathaa mau tu makuma thaa ithatũ nginya thaa thita cia ũtukũ mwathani gitĩra mahiũ makwa tondũ okũhe maũndũ he hĩndĩ Saitani ahiũkaga ta Rucia nĩ mathaa macio ma ũtukũ nĩguo ũkoraga atĩ andũ nĩguo mororagana nĩguo Saitani rĩu arabanga ũrĩa gwaku gũkũiywo nĩguo arabanga ũrĩa mũthuri waku rĩu hingo ĩyo ekuma kĩrabu na ingĩre kwa Ruci nĩguo hingo arabanga Ruci ũcio weitire nĩguo nake Saitani arabanga ũrĩa mũtumia waku ekuma gwaku gũtaime ndũrĩ kuo athiĩ kwa Njoroge rĩu mathaa macio nĩ gĩthakiu gĩa thaa thita mũthuri wa njĩrire atĩrĩrĩ ate mutumia wake ataimaga rĩrĩa etoro nĩ kũrĩ andũ metoro mũru rĩu mũthuri ũcio arĩ na toro ũrĩa mũru ate no mũitĩrĩrie maĩ na ndokire rĩu mũtumia ataimaga ng'orota akamba akauma agaikara sitting itanda ya 10 kaigua gĩtirokĩra akaingĩra nyũmba kahora o next door akaingĩra kwa mũndũrũme agathiĩ akarĩkĩrio na agacoka nĩguo na ndekũmenya ta imagine no yo nĩ ngoma tondũ gĩtũmi kĩa tũri maũndũ maya SYMO rĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mũhonoku na mũndũ wendete Ngai agĩrĩirwo atĩ nĩ gũkoma kĩroko atĩ ũkomaga na kwĩ andũ ngwĩciria makomaga haha ũguo atĩ akoma kĩroko rĩ wakoma hwainĩ rĩ atĩ harĩa wakomera rĩ ũgokĩrio nĩ gotheri gathi na cara ũgokĩrio nĩ riũa ũgokĩrio nĩ riũa ũcirĩtwo nĩ riũa mwena ũmwe gathithina ũmenye kumanagia na hingo wakoma nĩ kũrĩ maũndũ hingo ĩyo Saitani arabanga ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũma wone mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ĩharaganĩte rĩ nĩ toro njũragia andũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ toro ũcio tondũ nĩ ũkomete mĩaka ĩyo yothe rĩ ũteithĩtie na kĩ ndũke na kĩndũ gĩkĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ ĩno nĩyo baida ĩrĩa maya nĩmo maciaro marĩa ma toro mũhunjia ĩno nĩyo taithi ĩrĩa yumanĩte na toro tũinaga atĩrĩrĩ gĩkũrinũ-inĩ maciaro ma toro rĩ mũmehũge tondũ ti mega gũgatuĩka he mwanake wacũngire endirica igũrũ na nĩ rwĩmbo rũu etagwo Utuku akĩgwa agĩkuruma na agĩkua maũndũ macio ĩni ona mũthĩ andũ aingĩ tũrarĩria haha rĩ mĩtũrĩre yao ya kĩroho rĩ ĩgĩkuĩte angĩkorwo Jesũ we narĩ mũrũ wa Ngai Jesũ we mwenyewe ahũthagĩra mathaa maya mothe ũguo kũhoya nona ici ciothe tũrahũthĩra inya icio nĩcio Jesũ ahũthagĩra kũhoya ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ Pastor Sam ona mũndũ wĩ hau rĩngĩ nĩ ũrenda gũthiĩ fasting you have to listen to this video banga schedule yaku ũguo ya kũhoya ya mahoya kuma thaa thinacara nginya thaa ithatũ Thanksgiving kuma thaa ithatũ nginya thaa thita kũhanĩra na protection na ũngĩbanga ũguo rĩ SYMO na mũrori witũ ndũkamis kĩrĩa ũrahoera no maita maingĩ rĩ ũkoraga atĩrĩ handũ ha worship rĩ ũrahũrana na ngoma handũ ha kwambararia Ngai mathaa marĩa makwambararia Ngai rĩ we rĩ ũrera mwathani ndirĩte sasa mwathani ndegũthikagĩrĩria ũkĩra thaa kenda kwĩra mwathani ndũrĩte atĩ mwathani tacũthĩrĩria ndirĩ ndĩrarĩa na mathaa macio nĩ mathaa ma kũrũa na maroho mathaa macio ti mathaa ma kwĩra mwathani ndĩrenda kũrĩa mathaa macio ti mathaa ma mabataro na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ SYMO ithĩramu rĩ nĩ marĩ watches ciao nĩguo o
o itha hekire mahoyagĩra no ithuĩ rĩ ithuĩ tũhoyaga ũguo kiundutho na nĩ kwenda kwĩra andũ mũndũ atũrorera haha Ngai witũ nĩ wa mũbango Ngai witũ nĩ wa mũbango Ngai nĩ arĩ kamũbango kega ka mahoya na nĩgetha nĩkĩo ndĩrenda gũkuonia haha kamubango kare wagu nĩ kũhũthĩra kega ka mahoya no ngĩhũthĩra kamubango gaka gũtirĩ hĩndĩ mahoya maku makaga gũcokio no mũthĩ mahoya ma andũ ingĩ nĩ tũhoete no mahoya ma andũ ingĩ rĩ maraga macokio kana maraga ũritũ nĩ tondũ rĩrĩ matirahoya ũrĩa kwagĩrĩire na matirahota kwarahũka hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire tondũ ũcio mũndũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ kuma thaa thita rĩ we ũkoragwo toro no ũmenye thaa thita rĩ ici tũraria nginya thaa thita rĩ umenye nĩ mũthenya ũngĩ ũrambĩrĩria nĩguo thaa thita rĩu tũkĩaria haha ũguo twaria thaa ithatũ nginya thaa thita rĩ SYMO nĩ mũthenya ũngĩ ũrambĩrĩria koguo rĩ kwĩ nĩ hĩndĩ Saitani nake arabanga karata gake ũyũ egũkua nĩ gũkonia haha ũyũ ũmũthĩ egũkua ũyũ ũmũthĩ ũguo kĩhiko gĩake nĩ gĩgũthira ũyũ ũmũthĩ ũguo mwana wake nĩ ekũragwo mathaa macio ma ũtukũ ũyũ mathaa nĩ ekũrwara ũyũ nĩ ekũrĩhĩtwo ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri uyu mbeca ciake igũthiĩ Kenyatta uyu nake nĩ ekũgũthwo nĩ nduthi uyu nake nĩ rĩu ndĩndĩkua atĩrĩrĩ ũyũ nake nĩ megũcogothaga ũtukũ ũyũ nĩ arĩthecwo na kahiũ ũyũ nake nĩ arĩnyua mbeca iria ararĩhĩtwo rĩ kĩhiko gĩake nĩ gĩgũthire tondũ rũciũ ndagakorwo kĩndũ ũyũ nake depression ĩkũmũhota ũtukũ eite ũyũ nake rĩu maũndũ marĩa mothe moru rĩ makoragwo magĩbangwo thaa ici ũtukũ na nĩguo nĩ kwarahũka kumanagia na hau tondũ hingo nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũthenya umenye nĩ mũthenya ũngĩ twambĩrĩrie kwarĩria umenye kumanagia na hau ambĩrĩrie gũbangũrania ĩra mwathani mĩbango yothe gũbangĩtwo igũrũ rĩgiĩ wĩra wakwa ĩyo mĩbango nĩ ndamĩbaragania nĩ ndamĩharagania ĩno nginya kũrĩa kũiyagwo andũ arĩa maiyagwo maya nĩmo mathaa marĩa makoragwo makĩharĩrĩrio we ndĩra wakoma rĩ naguo kũrĩa andũ marahũkirio ũtukũ nĩgetha rĩu mabange we ndũkomaga moke macorore kũu gwaku he njamba ĩngĩ ĩrahonokire ĩranjĩraga atĩ o hingo ũtukũ mathiaga thaa thita makamenya makamba gũka mũthenya maigua wĩna ng'ombe ũrendia makaigua thogora waku magakũhe mbeca nini mũno okorwo nĩ 100,000 magakũhe ng'ombe ĩyo 40,000 tondũ nĩ mamenya ndũngĩendia ithuĩ matiamenya kwĩna ng'ombe thaa thita cio ũtukũ ciakinya rĩ magathiĩ makahiũhia maĩ na thamoci magekĩra ng'ombe kanuga nĩguo ĩkĩ atĩa ĩkue rĩu ng'ombe iria ithuĩ tũregire kũmenderia rĩu ng'ombe kanyitwo kanua thaa icio wĩtoro thaa icio ũtukũ ng'ombe rĩ maĩ marĩa na thamoci rĩ ĩkaheo kĩroko rĩ ũgũkora ng'ombe ĩkuĩte tondũ ng'ombe ĩngĩnyua maĩ mahiũ macamũku no gũgĩkuaga rĩu ũkametĩra rĩu matikĩro kũgĩria matirakĩũrũra ũkametĩra ũkamera ng'ombe ĩrĩa rĩ nĩ ĩragũire magakwĩra nĩ ũkũtwenderia 10,000 no nĩo maroragire nao magacoka makamĩthĩnja magoka makarehe gũkũ mbucĩrĩ-inĩ makendia rĩu andũ acio thaa ici mahana atĩa ndakwĩra mũndũ ũcio ũrĩa ahana rĩ nginya tari ya 70 ndangĩhota kwĩgũrĩra tari ya 70 no nĩ arakĩhonokire na ndĩrakĩra mwathani rĩu nĩ ũkũbatara kwehera mehia maya tondũ maya nĩ mehia kwĩ mũndũ wanarĩra nĩ tondũ waku na rĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ akwohera ona ũngĩkorwo Ngai nĩ agakwohera mũndũ ũcio nĩ ũrabatara SYMO tareke ngwĩre kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ kũrĩ mehia mabataraga kumburanĩrwo no mũthĩ ũguo nginya maita maingĩ tũkoragwo na mehia thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na nĩ ndĩramenya nĩ ndekire SYMO kaũndũ no courage ya gũthiĩ kwĩra SYMO atĩrĩrĩ SYMO nĩ ndathũkire kĩhiko gĩaku ndingĩona na nĩkĩo gĩtũmaga nginya mahoya ma andũ aingĩ mũno mahingĩrĩrio tareke wone kũhonoka kwega nĩguo mũndũ wĩtagwo Zakayo araiga atĩrĩ niĩ nĩ ndoka nĩ ndetĩkĩra Jesũ na niĩ mũndũ ũrĩa wothe ndunyĩte nĩ ngũmũcokeria kĩndũ na kĩrĩa kĩngĩ nĩguo mũndũ wothe ndatuĩrĩire ciira tena kĩhoto mũndũ ũcio nĩ ngũmũrĩha nĩkĩ kĩrĩa arethe marĩ nĩ consequence ũmũthĩ andũ aingĩ ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũma magiĩ kerĩ nĩ tondũ matirĩ magĩa na kahinda ga kwĩitũrũra SYMO tareke ngũrie atĩrĩrĩ tareke tuge nĩ warenga mũndũ guoko nĩguo nĩ wakĩthiĩ kũherera Ngai mũndũ ũcio nĩ wamũcokia guoko ndũnamũcokia mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo na guoko ena kĩhoto na nĩkĩo ndĩrĩga atĩrĩrĩ Ngai nĩ ahagĩra mehia no mbeũ ya wĩhia no nginya ũkamegetha kaba kwaga kwĩhia nĩguo ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ kaba kwaga kwĩhia tondũ resort cia mehia ona wahonoka resort icio no tũgaciona na nĩ njugaga haha mũthĩ niĩ nĩ ndatemirwo niĩ nĩ ndĩkĩre makĩnene mũno mũtwe ndatemirwo Kayore
niĩ nĩ njũĩ harĩa ndatemeirwo nĩguo na ndahonoka rĩ kĩrema gĩkĩ gĩtiathirire nĩguo ngoragwo nakĩo na ũmũthĩ guo SYMO andũ aingĩ mena irema nĩ tondũ ona nĩ twaherie nĩ tũrire mwathani atwohere no rĩngĩ andũ arĩa twaheteirie rĩ matirĩ marekereria ũru ũcio thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ Ngai no akĩhoto na andũ ũcio rĩngĩ nĩ moragia Ngai mwathani kĩhoto gĩakwa SYMO arĩa njĩke ũũ mũndũ ũcio na nĩkĩo nginya Daudi aigaga mwathani ndarĩhire andũ acio ndamekire wega no nao mandĩhire na ũru na hingo menye nĩ mũriũ Absalom niwe mũkunyanĩire niwe ũramwĩka mũndũ ũcio Daudi he mũndũ ahete gĩtĩo mũno mũndũ warĩ mũtari wake mũndũ wetagwo Ahithofeli na angĩkũhe kahinda Daudi agereire kahinda karitũ mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũtari wake agarũrũkire agĩthiĩ akĩona na thũ ciake na makĩambĩrĩria kũmũkĩrĩra Daudi kiugo kĩa Ngai kiugaga we mwenyewe nĩ kũra orire tondũ he maũndũ atetĩkirie na ibuku maita maingĩ rĩa thaburi rĩrĩa Ngai ndĩhĩria kũrĩ thũ ciakwa aragia igũrũ rĩgiĩ Absalom mũriũ na aragia igũrũ rĩgiĩ Ahithofeli mũndũ warĩ wa hakuhĩ nake mũndũ amũtiganĩirie ta njĩra atĩrĩrĩ wende kũnjĩra ihoya rĩu rĩtiaiguirwo nĩ Ngai nĩ rĩiguirwo ihoya rĩu ũguo Ahithofeli arurũkire mũndũ wetagwo Daudi na agĩthiĩ kũnyitana na mũriũ nĩgetha magarũre thamaki wake ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ona tũkĩohagĩrwo kuma kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ andũ tũrabatara kũmera matwohere nĩguo nĩ kũrĩ andũ tũrabatara moke matũherere moke matũherere nĩgetha twĩtĩkanĩrie nĩ ma ndĩgĩgũtunya mbeca thaa ici Pastor Sam ũtũrage na ruo ngoro-inĩ njoke thiĩ atĩrĩ ndahonoka na nĩ ndaherera Ngai na we ũtũraga na ruo na niĩ ndũraga na ruo ndĩrabatara nyambe njuke ngũrĩhe na angĩkorwo ndigũkũrĩha reke njuke ũnjohere rĩu kumanagia na hau rĩ na nĩgetha kumanagia na hau rĩ ona Saitani atige kuona mĩguĩ ya kũhũra ĩno Saitani ndarĩ matharaita SYMO na mũrorori witũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũheaga Saitani matharaita ma kũruta wĩra tondũ hĩndĩ ciothe kĩrĩa wahanda nĩ gĩkamera gĩkĩega kana gĩkĩũru na ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo haha andũ aingĩ matiendaga kĩhunjio gĩkĩ no gĩkĩ kĩhunjio nĩkĩo gĩgũtwara matu-inĩ kĩhunjio gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtũma famĩlĩ yaku ihone kĩhunjio gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtũma ciana ciaku ihone kĩhunjio gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtũma iko gĩaku kĩhone tondũ ndikuona wathũkirie kĩhigo kĩa mũndũ we gĩaku gĩkarũgama very true ndikuona we mwenyewe wathũkirie ciana cia mũndũ na njohi na bangi we mwendi wa bangi ciana ciaku igathiĩ wega na atĩ nĩ wahonokire ndirĩ ndakohe rũgano rwa rĩrĩ rwa kĩrĩa mũndũ wĩho wendagia mbutha na njohi ici ndũrũ ciĩtagwo atĩ ici andũ manyuaga makeyoha gũkũ tondũ no ũrĩmĩra kwĩna ingĩ retwo gathuri ngui nĩ ndacigua gwĩciria kau nĩ gathuri ngui ka hĩndĩ ĩyo na nĩ acokire akĩnyitwo na agĩthiĩ njera no anyita agĩikara mũno uma njera no na nĩ ahera na nĩ atigaga maũndũ macio no rĩu rĩta rĩ ciana ciake nĩ cianyuaga njohi na rĩti nene mũno biũ atĩ mwana okĩra kĩndũ kĩa mbere no ũrĩa ũkĩra ũgathiĩ mũkaga kũnyua cai we arathiĩ kĩrabu rĩu rĩ tondũ nĩ rĩngĩ no agũtwĩra mũtiarĩria na kĩakwa mũtiarĩria ũkageria kũmarĩria ũkageria kũmethera pastor amahoere rĩu niĩ ndacokire kũmenya ka story ka mũtumia ũcio thutha ngĩigua atĩrĩrĩ atĩ ũyũ rĩ ona wamuona na nĩ ndamenyire kũ ngĩrĩte mwanake kĩrabu rũcinĩ rĩu nĩho ndageria kũmenya ngakora andũ mamũĩ nĩ mamu wao nake agĩtũra endagĩria andũ njohi gũkũ ona ndiatindanire na ũndũ ũcio rĩngĩ no gũtigana naguo ndona nĩ tũroka kũaria maũndũ maya tondũ twaria maũndũ ma mahoya no kĩrĩa kĩgia andũ aingĩ ũmũthĩ guo tũrarĩria haha nĩ past very true past citũ SYMO ũtarĩ wa ndiru na past ciaku nĩguo na past icio rĩ rĩngĩ nĩ andũ mwahĩtĩire tareke ngũrie atĩrĩ SYMO nĩguo ũmũthĩ guo andũ aingĩ mũno tũrarorera haha rĩ ona no tũme tũingĩre maũndũ-inĩ macio rĩ SYMO he mũndũ tũrarĩria haha na mũgũnda ũcio rĩ enaguo rĩ atunyĩte mwarĩ wa nyina nĩ aramenya he mũndũ oragire kana he mũndũ oragire he mũndũ ũmũthĩ tũrarĩria haha wakĩte ngoroba na he mũndũ ũmũthĩ ũguo rĩngĩ ona nĩ mũthoni guo oraraga atarĩ toro akiuga ngoroba icio nĩ ihe nĩguo nĩ igwe mũndũ ũcio rĩ ona ũngĩhonoka rĩ ona ũngĩhonokera ũrenda kũnjĩra atĩ rĩu tondũ atakĩrĩ Ngai hau atirĩ mehia ma Ngai niĩ nĩ niĩ wahĩtĩirie ũkaũherere nguohere nĩgetha ngoro yakwa rĩ kumanagia na hau rĩ
ihone no ndungihota kuhonoka no ngoro yakwa ri wa mitigire agurara andu amwe riu kuria tiriri Pastor Sam taru tuge mundu tondu kuri andu marutaga biashara stari njega ri taru ni njuhe mundu wendagia indo na arenderia andu no indo iria arenderia andu ti indo njega nona na ni indo cia matibabu ni ndawa arenderia andu ndawa no ramenderia no tenya muthietie okaringia na hau ugekira cuba-ini wenderia mundu murwaru na ni wenderia andu makiria ma milioni ukaherera ugathi kuhera atia niguo riu Ngai agakurekera atia hau riu ndirakwira atiriri wina wira nawe itikira kana ukiumira mitambo-ini umere nie ni ndamwendeirie nda ni ukaguku kwa SYMO toria moye ngire kama kuna mtu nimegozea kama kuna mtu nimekosea ona he mundu ainire rwimbo rwihoro rwa kiria ngoine itekwihitha andu aria ndanahitiria nie ndamuhoya mundekere niguo umuthi kwina andu urabatara nawe kumakora nona maita maingi kiria gitumaga turege kuhanira ni mwitio SYMO ndungiuka numire haha onume na ndiro ndungwikite ucoke uthio herere Ngai ti Ngai warumire na ni njuke ha mitambo-ini Pastor Sam ni ngui ona muona ucio ti muhunjia ni njoke Ngai ndekera no mwathani ndekera ndabatara njoke haha uka tondu kiu kia Ngai kiugite atiriri kumena mundu uria ungi ni ta kumuraga kwanje ni kiu kia Ngai very true hindi turathomire maandiko macio riria wamena uguo ni kunjuraga unjuragire wewe muragani na umuthi uguo ndiraria andu ingi umuthi uguo oguo tondu ukiaria uhoro wa SYMO ngioka kwaria uhoro wa Pastor Sam Moru niguo umenye kiru kia mbere ndimumenete niguo koguo mundu ucio nikinjikite thiini wa thi ya kiroho ri ti mwiri njuragite no thiini wa thi ya kiroho ri huthiritwo ni Saitani kumuraga he maundu make njuragite he biashara yake njuragite he kihiko giake njuragite tondu ndirahuthirwo ni Saitani na nikio njugiye haha Saitani akoragwo na kiheo no ndakoragwo na anointing ndari uhako nigetha ahote kuruma SYMO ri tondu ni uhako niguo urumaga SYMO ri okaga akahuthira Pastor Sam tondu niwe wina uhako ngamukomborithio uhako ngamuhe uhako nigetha ahote kuruma SYMO niguo na umuthi ndikakuria atiriri nona ria tukahanira nginya thiini wa family citu ni ikahona niguo ihiko citu ria tukohanira ihiko citu ni ikahona hindi ria tukohanira nginya thiini wa family citu ri ni ikahona no tungiaga kuhanira family citu ri igutura na ironda family citu igutura na ruo family citu igutura na moritu ni tondu kwi maundu maitu tubatarite gugwika na ni kuri maundu maria Ngai arabatara gwika SYMO Ngai ona kuhanira Ngai arekagiriria irathimo mwiroreri witu kwi kundu tagakira ni tondu wa mundu ucio wagire kuhanira he kindu utakagia ni tondu wa mundu ucio wagire kuhera niguo riu koguo ihoya ya thaa thita nginya thaa kenda pore nginya kuma thaa ithatu nginya thaa thita ni ihoya ria kuhanira tathomera riri Masakaya 2:9 tondu ni ria bara cia kiroho riu kuma thaa thita nginya thaa kenda kuma thaa kenda kana kuma thaa thita riu kuma thaa thita tondu watches ye murathi mathaa matatu uthi mathaa matatu twamberia 6 nginya 9 nginya 9 twauma 9 to 12 riu twauma 12 nginya thaa kenda riu kuma thaa thita nginya thaa kenda kuma thaa thita riu ni bara wanjira thome Macakaya ambao thomera Macakaya 2:19 ikauga atiriri Macakaya ndarora Maraki ndarigwo atiriri Maraki ndikinyite kiria ni Macakaya ma Jeremia Macakaya 2:19 irauga atiriri arahuka ukayururukage utuku eraiga ati arahuka we SYMO ambiriria kuguthuka kungwanya ukayururuka ambiriria kugiriria ngoma tareke kwire eno ni ndegisa gitano kana igovi andu agwitu aitura gwitu majetaga muguruki tondu ni nona ona riu hindi thiaga uguo roho mutheru wa Ngai akanjira umira bara thiu urume Arogi cio rekereria mwaki nyita Arogi cio acio matinda makiroga ciana ciene acio marogaga ciana ciene iture bloti eni ngamera haya rijari ndiria tumire anyitwo ri erire atiriri andu acio gakundi ka andu 50 ameria atiriri angikorwo nie ndi ndungata ya Ngai ndatha mwaki
niguo ugwe iguru yanyu gakundi kando 50 ri gakihia ni mwaki kindu kia mbere no nginyo wambe umenye SYMO we okuite mwaki wa Ngai niguo haya tareke gwire ni ukuhe kindu tutathaka nakio ni ngoma niguo ni ukuhe kindu itathaka nakio ni Arogi niguo tondu mundu ucio SYMO ndokaga hau ati nigetha guthigie ndanoka guguthekia na nikio kiugo kia Ngai kiugite ndukanareke mutumia murogi ature niguo tondu aroga SYMO ni kuri maundu nake ekweheria thiini wa family yo umuthe turariria andu ingi muno haha tondu ni twarigire kurahuka gukayuruka nikio kiratuma wone thiini wa family nyingi SYMO na ndikwenda guthoma guothe ni uguthoma ni twarigire gukayuruka nikio na thiini wa family ni kuri maundu saitani ahandire tha icio mithari ya thakere ti thari ya guthaka ni ithari ya kurahuka kugira Arogi mbu inyu Arogi ndatangatha gukua kwanyu angĩkorwo mũtikũhonoka Arogi arĩa mũkorogaga ciana ciakwa ndamunyita na mwaki wa Ngai rĩu ndatangatha mũkue nĩ ndoraga maroho marĩa megũbangĩtwo thĩinĩ wa itũũra magũtũma anake manyue njohi magũtũma ciana citũ ituĩke ngĩ magũtũma ciana citũ ituĩke lesbian magũtũma ciana citũ igacine thukuru maroho macio ni ugathioma ndarekereria mwaki wa roho mutheru wa Ngai ni ndanyita Arogi acio ni ndanyita ihe icio riu ona Arogi bangĩkĩigua ũguo no marũgame ndakũra tirĩte tareke gwire ndona ni gwitũ mathia Utuku ndona thaa ici nĩkĩo ndakũra ndona thaa thita nĩ hĩndĩ rĩu tũmĩrogi Utuku nĩguo twambĩrie kũrana Tandiecebie kwa jina ya Kamau twenjaga ndĩrenda kuma nĩ ndananyita gwitũ ndanakanyita ũguo ngĩra mwathani na roho mũtheru wa Ngai ũmanĩria kamũrogi kau na spaka ku ndĩgakũmanĩrĩra gakĩhangi kamũrogi gakĩhangi na hingo yo rĩ mutumia wakwa nĩ mũritũ harĩa mutumia wakwa thiaga gwĩteithia rĩ nĩko karathiĩ kuoya mathugumo anja kainage ũguo gatumia karĩire mbakĩ gakĩrire mũtũrĩre wako rĩu kenda kũnina mũtũrĩre wa mwana wakwa ũrĩa ũkuĩtwo nĩ nda ngĩra mwathani angĩkorwo ndungataga Ngai ũrĩa wĩ muoyo we mũtumia ũyũ ndakũhũra na ũtumumu na ndatũma rĩu ũhangi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũtumia akĩhangi ĩno andu mahitukaga ngamera na ndaratona ngamera ona uria andu mekaga ukai muone mutumia ri athi ahangite hau ndere kuga tiriri mathaa maya mautuko kuma thaa thita nginya thaa kenda riri ti thaa ria kwira mwathani hegia kuria mwathani nurarikana ndirihete school fees mwathani nuraririkana ng'ombe yakwa mwathani ndiri mbegu meti mathaa macio mende na mbeca cia mbegu ithaa riri tiria kuhoya mwathani mbeca ona mwathani ndakoragwo mbeca kana ria gukira hau urugagirira mutumia asa ithare no nginyo hoye na ikodiga o mathaa matatu sagura kahinda gaka banga mahoya maku kuma thaa thita kira agenda ciothe igubanga guigure ciana ciaku ciheraganie agenda ciothe cia Arogi ciheraganie agenda ciothe cia tho ciheraganie SYMO okohe andu maguru kuhoya tareke gutaririe gwire SYMO rira tutari kindu ri mundu ratundura nie ndi murathime ria tutari kindu SYMO ri ni tungiakomire no mundu wothe agia kanyamu mundu ucio ndagwo gukoma ringi ona uraruta kuhinya ucio wa gukoma uguo kwi andu no imagine ati thaa icio menyage ndina murigo urauma Ciana na wi meri-ini na urakoma kuma thaa 4 nginya thiracara niguo uroki ati niguo urokira mahethi no menyage wina broti yaku tere basa sam ndokiona toro ati umenyage wina ciana ci thukuru ta imagine irathoma na ni mathukuru maracinwo na mathukuru ona tie gucinwo mwana ucio kire saitani ararwa nakio ri ni kire gatuika na we wira waku ri no gutinde mucene guku social media ndake ndari we Facebook we kirafu ni okohe kindu ingira mwathani igikamba kuhia ni Facebook ni social media tondu andu ingi mahandu ha kuhoya handu ha gukira mahoya handu ha coach mundu okiraga wingirite TikTok mundu amuka iyo mothe SYMO atinda kiru ndakura omothe SYMO atinda kirumwo atia tareke buete ndeto iria cia mundu uria family ria tiganaga ugakibuata ugakomenti na gutiri kiru kira guteithia na ciana cia kuhingo yo ri iranywa bangi na guku ciana cia kuhingo yo ri iraria miguka reke torie ma na handu hakora hukatha icio uhoe ukayuruke
wele mwathani ndaregana mibango yothe migui yothe shaitani ekonereirie igore ciana ciakwa igore kihiko giakwa iyo migui mwathani ndamiunanga ino SYMO umuthi ungira thia atiri we thia we no agire thu we thia we koma imagine ona wahena example runo imagine thia ikomete kuma tha igire hari yakoma uguo yukirio ni riwa muthenya uyu gagukora gakiaria na nuru ona ndengirire itha nona watchie mo yakuma tha ithatu mathaa mau matatu ingikuethiete thia gakome na andu a Ngai ni matigire kwihoga ndenda kuga atiriri niki kiratuma SYMO tareke gwire kiugo kia Ngai kiugite ati thini biku ria Ezekiel ithuĩ ni ithuĩ watchman tondu watchman ri umuthi uguo ri SYMO ndangikoma niguo umuthi watchman angikoma SYMO ni kuri maundu megubangwo hingo iyo etoro tondu na kuri andu mathiaga gucabia tocio ndirakwira kuhe ng'ombe mai mahiu mathiaga gucabia niguo makamenya nyumba iyo kuri ikaraga makamenya nyumba iyo mundu gate hari iri ni kuri maroho mokaga gucabia makona magoka rita magakumakia magakora magiki urege komete kirangorota no matakiraria hiki gitingeigua makamenya riu rucio mundu tukamukora mathaa maya kareke mbere atukinyite hau ri jaria hatu niguo watch sisi kuhoya Utuku ni kuga atia ni kuga atia ni go save no ginya Ngai akwamurite SYMO nigetha hote go save ciana ciaku niguo Ngai akwamurite nigetha hote kugitira ciana ciaku ni tondu ni kuri maundu Saitani agibanga no we Ngai akuigite hau ta watchman nigetha kumanagia na hau ri ogote kuhoya no hote kugitira family yaku no hote kumathara kumanagia maundu maria Saitani abangite niguo umuthi andu ingi tule tondu twakomire na nio kuhekeru itararia na ndugeterera njarie SYMO ndikari uhoro wa bururi niguo ni wira wakwa no wakuhoera bururi niguo na ni uhoro wakwa ndingitikania na Saitani kiugo kia Ngai kiugite nie murangeri wa Kenya niguo koguo murangeri ri ndangiambiria kwaria uhoro wa ici uria meguka kuiya tondu we mwenyewe ni aremenya kile kiratuma wone tukiaria against na bururi ri kana mugano na bururi ri ni tondu ithuĩ tutiui SYMO umuthi guo ri ndungiambia kwaria mugano na ciana ciaku na wewe na wigiriki na Ngai ni ekwihokeire ciana ciaku wambagirie kuga ciana ciakwa iyo ndiwe ni ciana ciakwa ciana taru uri andu buri ni uguthuka muno ati ciana ciakwa ni igukua muno ciana ciakwa ciana ciakwa ni ikurwara ciana ciakwa ikurwara hoya ciana ciakwa ni ikurwara tikurwara na tigukua tondu twagirwo kuga bururi nduguthuka na ongigwa mundu muhonoku aria uhoro wa bururi na aria mugaru no ria kurathie mundu ucio ni arabatara kuhonoka wega kana ndoi uyu no ithuĩ twi thigari ithuĩ wira witu no wakuhoera bururi ithe kana bururi no ugie mbara ri ithuĩ ni ithuĩ twagiriirwo ni kurugamia umuthi bururi wa Kenya ungigia mbara andu aria makomete ri ni intercessor ni watchman ni o metikiritie Saitani kurehe mbara thini wa bururi umuthi bore ngigia bururi taru ni ona uhoro wa boro ngundu maratiri makiuga uhoro wa hema ndigwa kona gukunitha ngitinda ngiaria nima ni ndigitinda ni wira wakwa ti wakwaria ni wira wakwa ni wa gukaruruka ni wira wakwa ni wa mahoya ni kana no yakona ku ritire akuhete ri tareke gutaririe gwire tareke gwire haha nini tareke SYMO ka wewe ndakirekana na murimu akiriku hatire kirekaniro ndina kiona murimu we tondu ni kwena covid ri he kuri uragutwarire ni na ndigukenda kwanerera muno no ni nyithithwo maita meri ni kwaga gwikira mask tondu ndekendige kwaria muno andu matikoneta ari kuigi no ndietikitie ati no ndware ona nie niguo tariu ri nikio ndenda kuga atiriri ithuĩ wira witu ri ni wa kuhoera bururi na ndoka kwira nginya hunjira maraturorera wira witu ti wa kumbiriria gukirira thirikari ati kuga muthamaki uyu ni ugwathana kana ni utugwathana ni ori ugwathana ni uri Ngai ekwenda no uri ahoire tondu gutiri undu ngikika Ngai we mwenyewe atetikiritie niguo koguo ni wira wako ni wa watchman ongiona nginya ciana ikenyua njohi thiini wa family ni kuri mundu ubirite watchman ri ni abirite possession ni yake ongiona ciana igituikangi ni kuri mundu ubirite thiini wa mwanya wake ni kuri mundu utararuta wira wo haria mundu ucio ehokeirwo ri mundu ucio ti mwehokeku na hau no muthi o niguo thina witu handu ha kwitikira SYMO niki gitumaga Ngai tareke gutariri gwire we niki gitumire Ngai akuhonokie na kuri andu ingi muna guko maranjua njohi
Ngai akohonokire na gitumi Ngai aguthurire thiini wa family ya Kabiru wewe watchman wa family ya Kabiru wewe uratwirorera haho honokete wewe niwe watchman wa kwanyu ni kuri maundu wagirwo ni kwanirira ati wona mirimu kaiga wewe murimu ukakayuruka we murimu wa cancer goko gwitu ndukuingira thiini wa ritwa ria Jesu na ni tondu nie ndi watchman ndatangatha gutire mirimu ya cancer gutire mirimu ya sukari gutire mirimu ya kurwara masa gutire mirimu ya ndera ikuingira thiini wa bururi uyu ni tondu nie ni watchman. Very true. Umuthi ri kwagia thina ni kukayuruka ugayurukaga kana ni kwihitha ndirariria andu muthi ni intercessor niguo andu muthi uguo makomete ni thaa kenda ta imagine ho we uratwirorera haha niguo ona kuma thaa thita nduneigua niguo we uratwirorera haha kuma ho urakomirio uguo takimuramba pu niguo urakomererio ni ngoma niguo nduneigua ona kuhoya na ndwirwiriga kuhoya u respect family yaku ihoerwo nu waga kumahoya tareke gutaririe ngwire SYMO ungiciira mwana haha ri umutware na guku githaka-ini ri wage wigiririki wake ri riu no amberie kuga ati mwana wakwa mwana wakwa ni ndaciarire mwana wakwa ni athire na guku we ni wagire wigiririki wa mwana na ndirarie na andu ingi umuthi uguo SYMO tareke ngorie niguo ni turagio horo wa atumia ri amaraya kiugo kia Ngai kiugaga aria maikaraga nyumba imwe na utuku ucio turaria uhoro waguo mutumia umwe agikiomora mwana wake agikua yes agicoka niki areka kindu kia mbere umenye kwa mutumia ucio ni aiguite ri niguo mutumia ucio ri mwana wake ri ndangiakomeire number 2 kiugo kia Ngai kiugaga atiri mutumia ucio oire mwana uria wi muoyo akimucenjaniria umuthi ndiraharirie na andu ingi macenjanirio miturire yao hindi ria wakomire Mahoya we niguo muthuri waku acenjanirio we uturaga na Kamau na Njoroge waku ri akoragwo na guku Rwanda niguo acinaga makara niguo we uturaga na Kamau kanyuaga njohi tareke gutaririe ngwire Kamau kabogogi Kamau gatari hadafu Kamau gakomaga na ciana ciako Kamau kare pist gatari hakiri tondu Kamau waku Njoroge waku ni acenjanirio na Kamau ndenda kwaria ndu umuthi destiny ciao SYMO ni gucenjanio ciacenjanio utuku thaa kenda ni kuri roho okire ugicenjania muthuri waku tareke ngwire umuthi guo na witikie umuthi athuri ingi turariria haha atumia aria makoragwo nao nyumba tiao aya ndenda kuga atiriri mutumia uria wahikirie ri tiwe hai niwe mwiri no thiini ri nikio mugianaga uguo uhambagire kuruga Ngai uyu mane watumaga njiruke tere thirasara uyu mane watumaga magunda muraga magaikiciko riu ndwendaga kumuona ni gucenjanirio hindi ria wakomire kuhoya ri utuku thaa thita ri ni kuri maundu maku macenjanirio hindi ria wakomire kuhoya ri ciana ciaku ni ciacenjanirio Njoroge waku ri uria wari mugi thukuru ri anyitaga iri hindi ria wakomire kuhoya ri umuthi Njoroge waku ni acenjanirio ukoragwo na gicoroge kinyitaga ndi giitaga mamira oi mai ni ndoka kumu challenge SYMO okohe muturire njikarite na muturire mundu wothe agu ni guikara ni muturire wa Mahoya. Hi guys, Geto Patrick na ni Geto Dana turia mahatha ona mwatu noguo na tumite Nyahururu thini wa county ya Laikipia na uko ni SYMO Creative Training Institute na kwa tureka kothi ya Freeman Media Production. Wewe hau unaweza kunyitania na ithuĩ tukoragwo Ruiru OJ kana wenda utunyitana namba cia thimu nio 0724333313 kana 0113504043. SYMO Creative Training Institute, empowering skills, creating leaders. Thomea masaka yo cigana masaka yo tugothoma masaka igire 19 ndekiria ugina 20 macaka igire 19 arahuka ukayororokage utuku o ciambiriria-ini cia macamu kiambiriria-ini ri kia macamu mau ni kureraria Gikuyu gitari kiria kiambiriria-ini gia thaa thita kiambiriria-ini gia thaa thita tondu kiu nikio kiambiriria kia muthenya yakwa igatiriri no uthomage yo yaku ndore Gikuyu kingi kihutha huthu riu macamu mau ri macamu mau no uteire tutiramamenya
Macakaya igire 19 19 ino igire uga atiriri ndikaire na gikuyu giki rauga atiriri arahuka ukayururukage utuku riria urangeri wa utuku wambagiriria nigu hau arahuka ukayururuke utuku hindi ria urangeri wa utuku ri wambagiriria na nikio ndigatire SYMO haha no nginya ngikayururuka tondu hingo yo ri niguo gubatarite kurangirwo okuhe hindi andu mabatarite kuigua ni utuku niguo okuhe andu hindi mabatarite gukoma ni kuma thaa thita nginya thaa 9 SYMO ni nginya arogi niguo marutaga magongona mao utuku devil worship ari marutaga magongona mao kuma thaa thita nginya thaa 9 cia muthenya nginya thaa 9 cia utuku hingo yo niguo magongona maingi makoragwo makirutwo hingo yo niguo devil worship makoragwo makiamberia ota ciao na nikio tuigatirire twarahuka niguo kiugo kia Ngai kiriga arahuka okiamberia ni kiu kia muthenya ri ambiriria kwariria muthenya no umuthi uguo ithuĩ tukagira muthenya twatinde tugibangwo ni ngoma ithuĩ tukambiria riu cooperate na kalenda ya ngoma SYMO njiraga nginya andu haha ungiaga kubanga mwaka no nginya mwaka ukubange ungiaga kubanga kiumia no nginya kiumia kiugo kubange ungiaga kubanga muthenya no nginya muthenya ucio kubange koguo no nginya warahuke utuku SYMO ubange muthenya waku ambiria gubanga biashara yaku nduguthii kumibanga hindi ria uhingurire maita maingi ithuĩ tuthiaga uguo ta tutare thiini wa thĩ ya kiroho ati rĩrĩa wahingura biashara ri niguo urambiria kumihoera biashara yaku agu ni kwambia kumihoera kuma thaa thita nginya thaa 9 niguo tondu mathaa macio ri nimo saitani arabanga maundu maria matagirire ta thomera riri Isaia 62 ithathatũ sorry no thome wage ko kiugia thutha tiga na macamu nĩ njigĩte arangeri a thingo ciaku Jerusalemu nĩ njigĩte arangeri na nĩ Ngai ũrera Jerusalemu nĩ njigĩte intercessor nĩ njigĩte watchman thĩ wa thingo ciaku we Jerusalemu ri arahuka na ngĩkorwo Ngai ri SYMO ri agũtuĩte we ta watchman thĩinĩ wa ciana ciaku Ngai agũtuĩte ta watchman wa Kenya Ngai agũtuĩte ta watchman thĩinĩ wa family yaku nĩkĩ kĩragiria warahuke umuthi andu ingi ni gukoma tukomete niguo watchman umuthi uguo tareke gutaririe ngwire umuthi kungikwo ni gugacirwo ri Ngai no akurie thakame ya brother yaku ucio uraragirwo ni njohi niguo Ngai no akurie mwana ucio reitire kwanyu niguo na we niwe watchman tondu we niwe watchman niguo Ngai no akurie mundu ucio uria ikirie damu tondu we ni watchman tathia ukienda igate arahoka rauga atiriri haya nĩ njĩkĩrĩte arangeri a thingo ciaku Jerusalemu nao matigakira ithenya kana utuku mũrũ wa mũndũ nĩngũtuĩte mũrangeri wa andũ a nyũmba ya cokera wega thoma wega SYMO mũrũ wa mũndũ nĩngũtuĩte mũrangeri wa andũ a nyũmba ya Isiraeli nĩ ũndũ ũcio igua kiugo kĩrĩa ngwaria na umahe uhoro kuma harĩ niĩ atĩ mehũge o nĩ Ngai ũrera Ezekieli wewe Ezekieli we nĩ ngũtuĩte watchman niguo harĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli na kiugo kĩrĩa ngũkwĩra rĩ ngoria ciugo cia kwĩhoga ya gĩthũngũ rĩiga atĩrĩrĩ Ngai arera Ezekieli atĩrĩrĩ nĩ ngũkũmenyithia igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma kĩroho ma ũgwati niguo tondu okwehe kĩndũ rĩ Ngai agũtua watchman rĩ SYMO no nginya akũguũrĩrie maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na kumanagia na hau akũguũrĩria rĩ nĩgetha ũhote kumanagia na hau kũmamenyithia andũ na nĩgetha mamenyithia andũ rĩ mahote kwĩhũga na nĩ njugaga nabii wothe SYMO ũtarĩ na solution onabii ũcio ndũkoragwo umĩte kwĩ Ngai onabii wothe umĩte kwĩ Ngai no nginya ũkorwo na kĩhonia mwagana mwacokerera Ngai ndikwĩhia bũrũri wanyu no Ngai ndangiuga ĩkai ũguo no ndarĩ na kĩhonia onabii wothe na ndaiga haha ũtarĩ na solution onabii ũcio nĩ onabii wa mũndũ onabii ũcio ndumĩte kwĩ Ngai tondu onabii wothe wakuma kũrĩ Ngai nĩ ũkoragwo na kĩhonia
aigate anirira na wira Jerusalem atire ni kuri na ugwati na nikio tukire haha kwanirira ona nikuga atiriri thiini wa family citu ri ni kuri na ugwati wa cancer itikira ikwara huka na nigetha turwe na cancer thiini wa farori witu ri ni kuri na ugwati wa njohi itikira ikwara huka nigetha turwe na ugwati wa njohi njokire haha kwanirira ni ta watchman ati ona thiini wa bururi witu wa Kenya ni kuri na ugwati wa witiku wa thakame tungiaga kwara hukari na twage gucokerera Ngai ri ni kuri na ugwati ugukora bururi witu na no nginya twara huke ni tondu ni kuri na ugwati ithuĩ atumia tungiaga kwara huka ni ndu wa ciana citu ri ni kuri na ugwati wa bangi ni kuri na ugwati wa ndawa cia kurevia ona thuri thiini wa family citu tukire kwanirira tondu Ngai ri ni atutuite arangeri thomere no tu ya mwiso Jeremia 3:17 Jeremia 3:17 tugathi na mbere ko sotheria watches icio ingi Jeremia 3:17 3:17 rauga atiriri ni ndaigire arangeri niguo thoma wega SYMO ni kiugo kia Ngai wewe ni ndaigire arangeri niguo mamurangire ngiuga atiri tathikiriria ikarumbeta no inyuĩ mukiuga atiri ithuĩ tutigũthikiriria thina witu SYMO ri nie njukire hata karumbeta niguo na mwathani ni kuhuha arahuha niguo nie ne kuhuho ndirahuho ne Ngai ciugo ici ndiraria ri niguo ti ciugo ciakwa niguo nie ndi karumbeta Ngai arahuha nigetha ngukinyirie ndumiriri niguo no inyuĩ ri ni tondu wa komia ngoro ri muraiga atiriri mutigũthikiriria SYMO kire gitumite family citu ithire ni kwaga guthikiriria mugambo wa Ngai na nikwenda kuga haha Ngai ahuthagira andu na Saitani ahuthagira andu na ni wega muno kumenya hindi ria Ngai akuhete kahinda ga gukwariria hindi ria Ngai arakwariria ni tondu wa ciana ciaku hindi ria Ngai arakwariria ni tondu wa kiiko giaku ungiaga guthikiriria wa miss kahinda kau ni hinya muno ugakona kahinda kau ringi SYMO Ngai andehete thiini wa platform ino ta karumbeta nigetha Ngai nie mwenyewe ahuthire nigetha ciana cia andu irugame nigetha ihiko cia andu irugame nigetha andu marahuke kiroho no marega ri ucio ti wira wa Ngai already Ngai ri ni arekereirie karumbeta na nigetha tukire haha twire andu atiriri rekei tukire thake ndari ni kuri maundu mahanikaga rekei tukire mahoya intercessor a Kenya rekei tukire mahoya rekei kanitha tige na siasa kanitha ni harithanie na siasa kanitha ti ya siasa wira wa kanitha ri ni guthaithanirira atongoria kanitha ndiri haha anabii aria marathaga rekei tutige kuratha maundu maitu rekei turathe uria Ngai arenda tondu ithuĩ twi karumbeta karia karahuthirwo ni Ngai andu maigue kana marega kuigua ri matigacokerera Ngai ndaririe niguo tondu ithuĩ twi karumbeta andu na marega kuigua karumbeta no karahuho na SYMO guo gutiri hindi Ngai akaga kuhuthira andu ake tondu Ngai ahuthagira andu na nikio tukire ha thiini wa platform ino nigetha Ngai atuhuthire inyuĩ mukomete mahoya inyuĩ riu mutahoyaga arahukai tondu maya timo mahinda ma gukoma hero boro ina gwa kurino mwega toro wa ngoro mwimenyerero toro wa ngoro mwimenyerere ni watumire toro wa ngoro mwimenyerere ni watumire Petro akane Jesu ona atekwenda umuthi tungira huka andu a Ngai thakenda ni kuri mibango ya Arogi ni kuri mibango ya devil worshiper ni kuri mibango Saitani arabanga igore gi bururi uyu witu tungimenina no handu ha gwitikira kuhuthika turahuthika ni Saitani na tukaga guthikiriria na andu marao maka tareke gutari ngwire umuthi mundu no werorere Facebook mathaa matandatu atekore guthikiria kiugo kia Ngai tondu Saitani ni ahingite andu matu mage guthikiriria karumbeta ka Ngai na hari ko andu no marahuke ewe ngiri ni tukarora kuma thaa kenda watches iwe ngi nginya thinacara cia kiroko no ngwiciria no ugwete tuuge wagirwo kuhoya mahoya mari kuma thaa kenda nginya thinacara cia kiroko ri SYMO ongo kuhe mahoya wagu ni kuhoya ri ni mahoya ma ku dedicate muthenya ucio kwi Ngai bas
kuma thaa kenda ngina thinacara ku dedicate muthenya ucio kwi riu ni ana muthenya ucio kwi Ngai mibango yothe ugubangaga riu mene ana kwi Ngai ambirie kurathira muthenya tondu riu guka kutheruka oguo nduma yathira tangatha niguo nduma yehera thiini wa mutoro waku oguo nduma yehera niguo kwage na kiambiria kiru thiini wa mutoro waku ni tugathi na mbere na kura watches icio ingi turore thaa kenda turore thaa ithatu cia muthenya turore thaa thita cia muthenya nginya turoke hwaini uyu ngithi na sara muthenya ura wagu gutinda akoro kuma thaa kenda nginya thinacara niguo gukiraga gukuma ngoma umenye riu kuma gutire ngithie nginya thaa kenda ona ciru kirutire wira wacio na ciathie irekire mission citoro riu riu rari riu uyu rekire iraguthekere hau igagotire riu uyu barikia reka ithi riu maturekirie maundu maitu ai wanjiru anyuire ndawa ai wanjiru arwarire utuku riu ni kindu kireko kiuroka riu gutwira haha undu ucio no wandeithia muno tondu actually angikorwo wi muhoire ucio ni undu ungiguteithia nginya gubanga mahoya maku uri urihoyaga na topic ira tuonia atiriri mathaa macio mothe gutire ithaa wagirirwo ni kuruga gutire uguo utanakoma okoro komaga between 6 to 9 make sure na wahoya hoya ria gucokia ngatho niguo aikorwo komaga kuma thaa ithatu nginya thaa thita utanakoma igwa ria ohaniri no gitiri kuma thaa thita riu hau ni gukayuruka icio ngoma cina andu aria angĩ magĩkayũrũrũka na kũu kwa nyumburoti nĩ ũndũ anga wa cerehe wa njohi nawe nĩ gũkayũrũrũ kuma thaa kenda nginya thinacara dedicate muthenya waku ambirie riu kurathira muthenya waku uga muthenya ngutinda ngenete muthenya uyu ngutinda nie ndi murathime muthenya uyu ni ngutonga we Ngai warehe muthenya uyu ni njui na mubango mwega dedicate muthenya waku kwi Ngai. God bless you so much. Pastor Sam ni ukomahe namba yaku ya thimu na umere mundu ngenda guka kanitha uria angikuona na ugituhoere riu tucoke turiki. Namba yaku ya thimu ni 0727397608 Jokera rege 0727397608 hujagia na kanitha wa CCI de pastor na tipasa wa gwitua de pastor musagure ni Ngai ugithoma thini ibuku ria Jeremia 3 kwambiri 15 eraiga na ni ngakuhe ndungata cia Ngai kana ni ngakuhe pastor andu mena ugi wakwa na umenyo na utauku kwa maundu koguo heanitwo thini wa kanitha wa CCI na kanitha wa Ngai ngathirwo ni Ngai na kahe roho wa gukurana koguo ngikihunjagia ndire muhonoku muthenya wa Monday ni muthenya wakwa wa kuhuruka ni njoyaga thimu cia andu anja muthenya wa Tuesday tukona mahoya tuko andu anja mutigagicirie ni atumia ni andu a diaspora andu aria menje wa bururi wa Kenya Monday ndi ciothe kuma kiroko nginya utuko no hurira thimu na no njarie hamwe nawe keri ni tukona prayer warrior mahoya majamba cia mahoya mau tukoragwo namo utuku kanitha-ini koguo inyuĩ mwendete mahoya njamba cia mahoya no muke kuma hingo utuku gatatu ni tukona fellowship kanitha-ini Thursday ni tukorwo na mahoya na deliverance ni ngumaga ngoma koguo muthenya ucio wa Thursday muthenya wa Friday ni tukoragwo na mahoya tumetaga Miracle Friday muthenya wa Saturday ni njoyaga thimu cia andu anja ona muthenya ungi utuku ona kone thaa thita cia utuku ni niguo ngomaga na ngomaga mathaa matatu o itha mathaa matatu no nginya njukire ithaa rimwe thutha wa mathaa matatu no nginya njukire ithaa rimwe tondu ni nyendete mahoya koguo no uhurire thimu na no wikate we utari kanitha Sunday no uke kanitha-ini gwitu uke tuthome hamwe amen na inyuĩ mutari kanitha ngwiciria no muke mutikegwatie ate ni kuri mwagire gwa guthie ukai kanitha gwitu na ni muguthoma na ni tukuiga kiugo kia Ngai no gwitikira njari haha muri that one muri wa mugwanja ndina mucemanio munene muno wa andu aria maremetwo ni gutiga njohi wangikoo wewe na mwana waku brother yaku sister yaku na ni aremetwo ni gutiga njohi ndakwihoya ubuku tene oya na mbeo yakwa uhure mweri that one ni ngakorwo ngiariria andu acio na mahoya na SYMO ni gwenda kuga haha wira uyu turutaga haha no njukaga haha wira uyu tu watuhu ni ngurehe matunda maria andu aria mahitukirite platform ino ya SYMO Ngai agacenjia miture yone akamakura na makauma njohi-ini ngwiciria ni ukuhe kanya kauria ringi nguka twari uhoro wa roho wa njohi ona kono tuguthi na mbere na topic ino nigetha tuone atiriri maya nimo matunda
maria Ngai arehete thiini wa thamaki wake ndigakonjukaga kuhunjia haha tuhu no gutire mioyo tuhotete gutunya shaitani twina andu magiuka ha marute testimony andu family ciao macenjetie andu mari ndagitari andu mari ogwe ithece tore Pastor Sam ari githece kia njohi na riu umuthe Ngai ni hotete makarugamia family ciao na makarugama aciari ao matie na depression tondu Ngai ni mathondekete koguo muri 31 mweri wa mugwanja itikira neguko ngithiuruka matura maingi nginya kunenera ni ndananyua SYMO itikira no support ministry yo niguo hamwe na mbeca ciaku ndie ndoka gukwihoya haha iguru igi kurugira andu acio to nitukarugira nitukariria andu aria matigete njohi kanitha-ini gwitu na nitukaria na nitukamonia wendo na nitukamatuga nitukamaheiheo koguo ungienda ku support ministry ya Pastor Sam kana gutwika partnership no ujaririe na namba iyo na SYMO Ngai akurathime tondu wendo uyu uria urutaga no umuthi kwi family irakena ni tondu wa platform ino iria Ngai ahuthirite miturera wega cenjia through njohi koguo ndehera mundu ucio no mubuke tene na mweri that one oka aucio uremetwo ni gutiga ngi ucio mwana waku lesbian tondu maita maingi tutiota kwaria maundu maya mundehere thiini wa kanitha-ini murehe muthenya ucio na ni ngumwariria na ni ngumukura na ni njui Ngai Kristo kiu aigaga kio kenge kiuga ta aria Jesu ahora amohoraga fiu na tondu ni njui mothe ni kumuhora ekumuhora fiu rathimo muno. God bless you so much. No na ninde na muiritu ndai nake guku muthenya wa ira ucio runginya ni arainaina na ti kwenda gwake gwiciria muthenya ucio ni agoka ne ngugwita ona hingo yo Ngai ateithie tugakorwo nawe kuria kanitha-ini o muthi kwina andu atandatu meyandikithitie already twina andu atandatu meyandikithitie na ntu aspect andu ta 500. Yes. In Jesus name nitwetikie uguo. Amen. Thank you muno. We love you so much na Mungu awabariki sana. Tugicemania hindi wengi tugithii na mbere na topic iyo itu tunawapenda basa Sam tuhoere turikie mwathe ni twagucokeria ngatho ni tondu andu aku tuteithie muthamaki kwarahuka kiroho na kurwa bala citu aria mararwa na roho wa thata aria mararwa na roho wa njohi aria mararwa na roho wa gay na lesbians muthamaki ni twatangatha no wakinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu ni twakairuka ni tondu wa bururi witu wa Kenya ni twahoera bururi witu wa Kenya na twahoya thayo wa bururi wa Kenya twatangatha thiu na guthie na mbere gutigo na bara thiini wa bururi witu wa Kenya mwathani itikira kuhonia bururi witu wa Kenya tugethayo mwathani ni tondu gutiri bururi ungi tungeta witu tiga uyu mwathani tuteithie kumenyerera ni twahora president witu hamwe na munini wake na hamwe na andu aria othe muthamaki marutithanagia wira ni twahoera nginya Gachagua na andu aria othe amung'ethaniro mwathani tuhe ugi nigetha tuhote gwaka bururi witu thiini wa ritwa ria Jesu tugithie na mbere Ngai bururi uyu twawiga moko-ini maku ciana citu twamaiga moko-ini maku kanitha wa Kenya mwathani ni twaiga moko-ini maku na riu mwathani guthie na mbere twarega no itikangi wa thakame mibango yothe agwibangwo ni ngoma ni twamibangurania thiini wa ritwa ria Jesu twarathira muthenya wa mothe na twiga ni ukwagirira ciana citu ni ukwagirira thuri itu na atumia itu thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoera andu aria othe muthamaki maratwithikiriria aria arwaru twatangatha kuhona kwao aria muthamaki marorite merimu na kero matingihona merimu yo ya cancer riu ndarie kuma kwanyu thiini wa ritwa ria Jesu ndarekerie hinya wohonio thiini wa mere yanyu na ndagikeno ndatangatha riu ni mwahona thiini wa ritwa ria Jesu ndakiria magongona mothe maduma magongona mothe na ogona uragori mana bari iguregie ciana citu mana bari ugirugie iko citu maya magongona ni twamagoithia thi thiini wa ritwa ria Jesu ende ni twambere igongona ria muru wa Ngai uria werutire na agikua ni tondu wa miturire itu kigongona kia Ngai thamaka thiini wa bururi witu wa Kenya thamakira ciana citu thamakira ihiko citu thiini wa ritwa ria Jesu twataruranga kalenda ciothe cia devil worshiper kalenda ciothe cioganga ni twacitaruranga thiini wa ritwa ria Jesu twatangathithio turi rathime platform ino ni ndathime arutwo aya ni arathime thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoera SYMO hamwe na arutia kia wira ndaregana maroho mothe mari feji na ndamakaba no ndu wa mwaki roho mothe wa Ngai ithuĩ na mwiroreri tutikumira kwago tutikumira koragori ni twahitha miturire itu thiini wa thimaki-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha gutire thu citu ikurotana ithuĩ gutire thu citu ikurotana utonga witu ona itikurotana ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu twahinga murango yothe shaitani arahingurite igorigie miturire itu na ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu twanyita migwate roho wothe wothina na uthata na twatangatha muthamaki aria maratwirorera na matire ciana ndatangatha magie ciana
na riu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndareria nda icio na ndarekeria kĩama na morirũ reke hinya waku Kristo ũkore andũ aku no makũre biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũndũ wothe ũratwĩrorera ndatangathĩra nĩ makorwo kumanagia na moritũ na kumanagia na mbara cia maroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ tũrĩ rathime. Amen. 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 God bless you so much. Tunawapenda sana. Maundu macio Pastor Samuel yohoro wĩgie njohi ni no support ministry na njĩra nene mũno ũguo gĩkorwo nayo wĩ hau no wende ku join ũndũ ũcio uko karibu sana waranĩrie na Pastor Sam no twende twĩke ũndũ ũcio matũra kwa matũra na tukamarĩria na tukamahoera nigetha Ngai amateithie na maririkane na amateithie. We love you so much. Mugene ihinda rĩega. Asanteni sana. Thank you. Hello everyone and good afternoon. Greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni SYMO Creative Institute na hapa SYMO tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn. We've done drones. There's so much that you're going to learn. So please do not stay at home. Come over. Let us learn. And just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in SYMO and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to SYMO here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Mm-hmm. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. SYMO is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey. I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about SYMO? It's a nice place. When did you join SYMO? I can't remember, but... How was your journey? It was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SYMO. It's fun being in What have you SYMO. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to SYMO and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film Othe. So tunafanya filming pamoja. Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SYMO. I love everything that happens in SYMO. It's a very beautiful place. Everything doing the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. You're welcome. George. Yeah. Tell us something. Welcome to SYMO. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. Yeah. We also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who's going to talk? Tell us. What did you learn?
Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SYMO? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SYMO. Kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia usiku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SYMO mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SYMO ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki bedhe. No, aliza swali. Sema something. Watu wakam SYMO. SYMO Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni Utuku SYMO. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where did you go? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SYMO Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SYMO Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema at SYMO mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SYMO. Studying media production and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SYMO. SYMO is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SYMO? Wewe ukikuja tu SYMO, huko maploti ziko, ukikuja tu Naza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti. Unaweza pata kuna maji ndani, luz ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SYMO ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SYMO na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here. Come to SYMO, ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador.
From the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join SYMO Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn? Online classes? Online. They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.